Makwa girerera wehia wakwa girerera wehia wakwa jagereirwo nĩ gũthũra maũndũ maganu mothe jagereirwo nĩ gũtiga indo cia caitani ciothe indo cia caitani etagwo Mĩrĩ wa Gĩthĩnji ndĩ mwĩhia ona wanyona ithe witũ wa igũrũ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tũgĩthiĩ na mbere na kũhera twaigua maũndũ marĩa twĩkĩte nginya magoma mateng'era makinye ũru-inĩ andũ marathire marakora thibitarĩ kũndũ atumia marathĩnja makeo ciana maraharagania na rĩu ona rĩo no rĩhia rĩa magũrũ marĩa mateng'eraga makinye ũru-inĩ na Mwathani arotũteithia na tũiguĩre tha Mwana Kamũirũ geithĩke mũno makĩria na ũgeithanĩrie kũrĩa St Stephen Waithaka na ũgeithĩria membothe ya ICK St Stephen na Mary Magdalene kũrĩa Waithaka na ona area Dean Reverend Dr. Paul Tino Mpishi ageithĩke mũno makĩria asante na family cianyu na arata anyu na andũ anyu mwakĩgĩa na igongona rĩega mũno rĩa homecoming na gũcokia ngatho kũrĩa ACK St Stephen Waithaka ĩni mweri 13 wa mũgwanja. All the best and God bless you and be with you. Asanteni sana na ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrũagĩra na Ngai mbere. Njĩtĩkĩria tũhoe nĩma na ti-itherũ Mwathani nĩ watwarĩria na njĩra nene na watũririkania maũndũ marĩa makũrakaragia na marĩa mũtakenagĩra na twĩĩta kamũcemanio twathuthuria na twathoma ciugo ciaku twacoka twaingĩra maũndũ-inĩ marĩa tũreka na marĩa mekuo mũtũrĩre-inĩ tuona nĩma na ti-itherũ ũguo nĩguo twĩkĩte. Nĩtũkũhera mũno na tũgũthaitha Mwathani ũtũrekere mehia na mahĩtia maitũ nogarũre maũndũ maitũ no cenjia bũrũri witũ wa mũtongoreria wa tatongoria Mwathani Ngai ũke no korwo hamwe na andũ aku no monekanĩre korwo nyingĩ nĩ nyina mũna ikarĩra gũthũkĩrio mawĩra kũragwo andũ ao Mwathani Ngai agĩkũnyitwo mĩgwate na maũndũ mangĩ maingĩ no thũkangia mũingĩ tiga kũririkana bũrũri witũ mahinda-inĩ maya ma mĩrũrũngano mahinda-inĩ maya ma mbũkĩrĩra na maũndũ mangĩ maingĩ marathiĩ na mbere kũgĩa ũiguano kũgĩa ũrũmwe Mwathani Ngai ũka wĩhonanie ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe we nĩwe mwĩhoko na mwĩgitio Mwathani tũteithie no tũiguĩre tha rĩu hamwe na macio kwĩna andũ mena mabataro mangĩ matiganĩte arwaru ũmahonie arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ Mwathani gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba ona ũikaro Mwathani ũririkane andũ aku na mĩcio na ihiko-inĩ na singles arĩa aritũ Mwathani mohoke wega arĩa matarĩ ciana Mwathani ũmarathime nacio ona arutwo rĩu maririkane me mathukuru twana na ithuĩ tũgitĩre tũrangĩre tũmenyerere ririkano na meja wa bũrũri ririkano na ũtongoria wa bũrũri ũyũ Mwathani tũiguĩre tha tũmenyerere no tũhotanĩre tukiuma na tukĩhũndũka twahoya tha cia rũgendo tweneana na kũrĩ we atĩ thutha ũyũ maũndũ nĩ mekwagĩra rĩu hamwe na macio kwĩna mangĩ matangĩgweteka ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtũririkana na gũtũhingĩria ĩtĩkĩra gũtũrũhĩrĩra ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra ĩtĩkĩra Mwathani gũtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe twerekereria na kũrwo kĩrathima andũ aku na Inooro rĩrathimio na ndungata yaku na nyũmba yakwa ndũgatũhĩtũke nĩ gũtũbataire ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru amen amen amen. Oh yes mĩtĩ nayo ndĩakiumagarire I mean mũgĩthiĩ gũikia kura mĩtĩ nĩ yoimagarire gĩthiĩ gũcaria mũthamaki noguo nĩguo gwathire noguo nĩguo kũrĩ na rĩu ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha
aroturirikana aririkane andu ake aririkane na manatitherũ maundu na maria mothe andu ake maragerera bururi-ini wa Kenya. Taru thayo wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha menye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ gĩtũũrane na inyuĩ na gĩtũũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Amen amen and amen. Na rĩu nĩgetha ũhoro wakinya hau Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria. Njomo wa Nyathire gũkũ, Joy wa Macharia gũkũ, karibuni sana. Ũkwambĩrĩria na mũtumia kana mũthuri na mwene mũciĩ Gũkũ nĩ kwa Inoro. Koguo rĩu rĩ gũkũ ti mũciĩ. Ũyũ koragwo wĩ mũciĩ rute kwa ira ta family. Nĩ magĩũka kwa mũndũ tatambũraga. Haya. Nĩ kahando me waita. Ũtatambũraga. Koguo rĩu ndũratambũra mũciĩ ũyũ. Sa ndĩroneka ũgĩthi wega. Ũratambũra rĩu atambũra amemerekia kana atambũra Ngai. Nginya ithuĩ na mĩa Ngai no ndũrĩa honoku makoo me bani. Nĩ mũndũ ũtagũbatiĩ kũingĩrĩria Ngai. Ndĩratambũra gũtĩ Ngai. Ngai nĩarehwo hau. Ĩni. Yes. Ndĩratambũra Ngai. Tondũ rĩu wanjĩra ũguo rĩ. Ngai oke ta mũndũ. Thikĩrĩria njũke njingĩ njarie haha. Mũndũ mwana rĩ kũmũthũrwo ũtukũ. Atĩ ndĩa support ũhoro ũcio ũngĩ nake rĩ. Ona ndakũhe cia kũrĩa ararĩre. No. No. Ũrate we nĩ wanyitire mbaru. Niwe karibuni thengi muno muturi koratia ni twakena muno niguo nuko ati ni watunyitirira mwena ucio ungi niguo na ithuĩ tuoka turi andu akenu muno twinie na gitau a digital gitau digital ni mweka wega baitha Ng'ang'a wa Njoroge ndikugira mundu ungi ndikugira mundu ungi na ndukageria kuga ekora njigire ng'ang'ari ha acha tiga na ng'ang'a kĩ njugire ndaugira Joy na ngoro theru na ngoro ngenu na gũkwatĩrĩria biũ niĩ ndai njĩkĩre Ng'ang'a acha na gũkwatĩrĩria biũ nini sasa gũkũ agũikarĩra rĩo kamuria njũria Ng'ang'a aya arĩ hingo gataka thengiũ nĩ hega nĩ hega angĩkorwo Ng'ang'a nĩwe mbaramu wa matukũ maya waitungati kamũira onetaga solution tondũ ona Ng'ang'a maũndũ marĩ ekuo ndagĩtĩirie ũrũ niĩ eni Ng'ang'a Ng'ang'a kwa tutige asa cio ndaragia gũkũ Ngai tutige mũgambo wake ti mwĩtĩkĩrĩku tutirenda new voice protect my territory nĩguo mũndũ atirenda new voice no mũtũrirete kũmenya ndũngĩcimenya ũngĩmenya ona ũngĩenda cigara cio tauma winuke othi na Ngai waku rĩrĩa ngũthi Ngai nĩ ekũndongoria na maandamano mũtigacoke gũthiĩ mũigua gwatuĩka mũndũ oneka akarathwo magũrũ thibitarĩ na igoti-inĩ mũkũigua mohoro-inĩ mwĩmenyerere mũno Namaki ũyũ nĩ wa kũnyia